Atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macemanĩtie gũkũngũĩra muthi wao ũrĩa macemanagia na gavana wa Matangi na gũtarĩria mabataro mao. Orosako ngamatwarĩra mbeca mebange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magakombanĩra marĩhe mathirĩ nĩgetha mahũrage kabiacara mũndũ ekũinũkia na 200 mũciĩ kana tu andũ itu kuma hau manjie kwĩrera. Mwaka-inĩ ũyũ atumia aya makoretwo makĩheo njui cia ngũkũ na mĩũngũrwa ya matunda ma makorobea ũndũ ũmwe na mbegũ na fertilizer magatheremie ũrĩmi matũra-inĩ na rĩu makĩheo kĩande gĩa kũrĩrĩra. But hii chama yenyewe mnaenda mna supply mbuzi, mna supply mayai, mna supply anything. Mnaweza kuwa mnakuja mnaona governor mnajifanya kama kikundi, mnafanya nini, mnapewa boost hata kama ni 1,100 sawa sawa yako ya waire kaende. Gavana wa Matangi atangathĩte nĩ gũkũgĩa na kĩgĩna mwanya gĩa kũhũra ikundi cia atumia njeki, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhĩtũkio nĩ mbunge ya Kiambu watho-inĩ wa kĩgĩna wa kaunti ĩno ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwarĩrĩrio. Njoke rĩu nacio kũu tũnyitane ngoka ngamũtigĩra milioni 1 ngatigĩra ngĩ 500 ala tũkanengera 200 iria sako iria nene nĩgetha na inyuĩ tondũ kwanza inyuĩ nĩ inyuĩ njũĩ andũ arĩa meyugĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mwanjie kũhũra biacara na mbeca cianyu gũkomba ona mwakombanĩra nĩ irĩhwo na interest kana mũndũ wĩna kabiacara agathia kahũra kabiacara kana tigwa andũ itu. Kĩgĩna gĩkĩ gĩbangĩtwo gũteithia atumia kwambatĩria ikĩro cia tabarĩra iria manjĩrĩirie matũra-inĩ na gũciĩkĩra hinya nĩguo marahũke na mahote gũtirĩrĩra mĩciĩ yao. Tũkorwo o mũndũ hatirĩ mũndũ taraigua korugarĩ ga thirikari kana ti ũndũ mwega andũ aitũ. Rĩu ũcio nĩguo mũtaratara wa Matangi na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũgera nginya tũhakikishe mũndũ wothe hatirĩ mũndũ taraikia guoko koguo akaigua he kaũndũ gekwo nĩ thirikari yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.